Ndirakoire murata na muthikiriria wa Rũgaroma na mwathani agocwo kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya thiini wa rwiga rwa mana. Ndina mana ndina mwihoko Ngai ni akurorete, Ngai ni akureithitie, agagutugana agagwika wega na tha ciake no tugi wake ni ithiite na mbere gugutongoria no kona uhotani wake thiini wa maundu maria ukoretwo ugika. Ritwa ria Emmanuel Ngai witu rirogocwo. Amen. Twari horo wigie witikio na ni mithemba iriku ya witikio tuthomaga horo wayo thiini wa maandiko. Ira turathoma horo wa witikio munene. Witikio Jesu riria kiuga mundu wina witikio munene tondu ni witikio cio ni urahota kuringithania maundu ma muturire no kona uria Ngai angika. Ni witikio urarega ku give up, witikio urathie na mbere kunyitirira ati Ngai ni akunjikira undu uyu ndiramwĩhokera tondu Ngai wakwa ari na hinya na ni njui character ya Ngai ikoragwo ihana atia. Korwo ni mutumia mukanani ni aramenya nie ndigokua ngoro ona ndetwo ngui no nguthie na mbere kwĩhoka Ngai. Ngui thikire ya maiteko ndirekere na thina reke ndie maiteko ma Ngai ni mega gukira mwata wa mundu. Ni ahoneirio mwari ndakuire ngoro ndahengirwo ni ndu wa kugerekania na ngui etekirie Jesu na Jesu akimuhoneria morwe. Okone Muroma uria wari muthigari wa munene wa thigari igana erire mwathani ndugatinde ugiuka gwakwa aria kiugo ndirakimenya wathani uikurukaga atia waria kiugo ni gikagwo waria kiugo tondu we ni wathanaga matu-ini no gathana guku thi undu ucio ni ugwikika onokorwo ndire mwitike ni wathani ukoragwo hana atia. Ni andu mara understand flow ya maundu thiini wa unduire kana maundu maria mahanikaga thiini wa natural ni maramenya ni reflection ya maundu maria mahapenaga thiini wa supernatural. Agiko no njurage ndumba no njurage muria muruthi na ni Ngai wandeithia ona hani akundeithia witikio waku kanene Ngai angiro tuteithia na nikio ari wega gwikirira kuigana witikio rakura tondu ona Ngai thiini wa tundu turia tunini thiini wa maundu maria manene no ukumwihoka na ni uri muonaga. Rĩrĩa twari horo wigie witikio ũratangania witikio reka atia witikio ndagithugu no tuge wavering faith nduri haria uikaraga ugathie mwena uyu ni witikio ni njitikitie Ngai ni ekuhonia no ndire na thina guthie kwa muganga cio ni witikio. Tuthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1:5 atiriri na rĩrĩ mundu wanyu angikorwo agite ũgĩrĩ ni ahoe Ngai uria uheaga andu wothe na utana na atari na uru ngoro nake ni kuheo ugi ucio no riria ekuhoya ri ni ahoe etikitie na ndagathanganie tondu mundu uri uthanganagia ana ta ikumbi ria iria riria inene riria rihurutagwo ni ruhuho na rikarugarugio. Mundu ucio ndagecirie ati ni akaheo kindu ona ki ni mwathani. Ucio ni mundu wa ngoro igĩrĩ ũtarĩ hĩndĩ akindageria maũndũ-inĩ mothe maria ekaga. Ucio ni witikio wa gũthangania. Ndũrĩ haha ndũrĩ haria ni ndĩtĩkia Ngai ni akundeithia no nake akundeithia ndĩna uncle na auntie mangindeithia ndĩna godfather mangindeithia. Ucio ni witikio ũtakindĩrĩtie na nikio no ngũrie kĩũria atirĩrĩ Ngai ni akoragwo ari option yaku kana akoragwo ari nowe ni ukorwo na option A na option B na wangia guka reke tuhoe undu ni tuhira muno reke tuhoe ni tweretie reke tuhoe kana wambagiriria na mahoya tondu Ngai we wika niwe option yaku. Maandiko maratwira mundu wina option ucio ndari kindu angiheo ni Ngai. Gutire kindu ngiamukira kuma kuri Ngai tondu Ngai ni option gatagati-ini ka maundu maku mangi. Ngai ni ukorwo ari wa mbere mwathani ni thengio tondu ni ukunyonekanira thiini wa undu uyu he ugi nigetha riu na ngaria na andu acio ri ni warandokoria ti option yakwa. Saulu niwe tungiuga wari na wavering faith ucio atwa kuhoya na kurathania hoyaga na karatha no maundu mathukana guthi kwa mundu uyu akaiga jethiria Samueli ni guthukire have to do what a man can do ejeki oria mundu rume agika. My brother my sister Ngai nowe option yaku kana akoragwo ari option gatagati-ini ka maundu mangi
Angĩkorwo Ngai akoragwo option gatagati-inĩ ka maũndũ mangĩ maandĩko maratwĩra ndũgecirie nĩ harĩ kĩndũ ũngĩona kuma kũrĩ we, tondũ Ngai rĩ atakĩrĩ Ngai wa maũndũ maku me mothe, na nĩ option wamũtuire option thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mũndũ ũrĩa ũthanganagia ahana iria rĩtirĩ rĩkindagĩria rĩu ningĩ nĩracoka mwena ũyũ ũngĩ nĩrathiĩ mwena ũyũ ũngĩ, gũtirĩ hĩndĩ akindagĩria. No mũndũ wa Ngai nĩamenyaga mwathani ũkĩaga kũndeithia niĩ nĩndathira, gũtirĩ kĩndũ ũngĩ. Mwathani ũkĩaga kũndeithia hatirĩ ũndũ ũngĩ. Mwathani ũkĩaga gũtũteithia tũtirĩ na option, we nowe option itũ. Na reke ngwĩre Ngai ndarĩ hĩndĩ agakorwo arĩ na hinya wa gũteithia andũ arĩa atĩ we wika nowe option yao. Option yaku ĩkoragwo ĩkĩ? Mwathani wa gũka no amenya ndĩna mũthee. Mwathani wa gũka no amenya mama nĩ agwĩrĩire. Mwathani wa gũka no amenya wĩra wakwa nĩ koya. Mwathani wa gũka ndĩna kĩgĩna bengi. Ngai akoragwo arĩ option. Ngai akoragwo arĩ option. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota gũtrust Ngai 100% angĩkorwo wĩna option. Na Jesũ nĩakwĩrire ndũngĩhota gũtungatĩra anene erĩ, no nginya wende ũmwe na ũthũri ũmwe. Either nĩ option B kana nĩ Jesũ, other nĩ mbeca kana nĩ Jesũ. Gĩa na decision thĩinĩ waku atĩ nĩ Ngai, no Ngai ũngĩndeithia, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩndeithia. Mwathani akũndeithia, ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩndeithia. Na nĩ ũrĩona Ngai agĩgũteithia thĩinĩ wa maũndũ maku. Amen. Wĩtĩkio wa mũrũgarũgo, no twĩta wa mũrũgarũgo kana wa gũthangania. Ngai angĩtũteithia tũtigagĩa na wĩtĩkio ta ũcio. Agĩtũhoya tũcokeria ngatho ira mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku na watũririkania tũtagĩrĩirwo gũkorwo twĩna wĩtĩkio wa gũthangania. Twagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkia na make sure we nĩwe option itũ thĩinĩ wa mũtũrĩre. Gũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũcũthĩrĩirie, gũtirĩ na mũndũ ũngĩ twĩhokete akĩatũteithia. Ũngĩaga gũtũteithia gũtirĩ ũngĩ ngũtũteithia ũtuĩke ũteithio witũ wa o mũthenya. Teithia dada yagu na ndugu yagu arĩa marakwĩhoka no hihi nĩmakoretwo makĩgeria kũmatha ũteithio kũndũ kũngĩ, na nĩgetha mangĩgĩa na ngoro ya kũmenya atĩ we wika no wĩ ũteithio wao, na arĩa moragĩra kũrĩ we rĩĩtwa rĩaku nĩ mũthirigo mũnene na nĩrĩtuĩka rĩa kũmahonokia. Nĩtwagũtia na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhaya na twetĩkia. Amen. Amen. Wĩtĩkio wa mũrũgarũgo kana wĩtĩkio wa gũthangania. Ngai angĩtũteithia tũtigagĩe na wĩtĩkio mũthemba ta ũcio. Dada yagu na ndugu yagu wĩkĩra mũyũ ũrandorera kuma YouTube kana Facebook, thengio. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengio nĩ ũndũ wa comment icio, thengio nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno, ona nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũshare time yaku naniĩ tũgatuĩka akũrathimwo tũrĩ hamwe. Ngai wa muoyo akũrathime, agwĩke wega na gũtuge, na ndũkagĩe na wĩtĩkio wa mũlugalugo ũrĩa tũrũgagia gĩtheri wĩ haha wĩ harĩa. Ngai nĩatũteithie tũkindĩrie thĩinĩ wa Jesũ. Rathimwo nĩ Ngai na ũtindie thayũ. Nĩ ngwendete na wĩkĩrathimo. Asante sana. Thank you mũno.